hena maundu sensitive no ndungirathi mwena password uje reverend koko we jangiri niki password ne yakira mutungatiri hakiri maundu meha utangiona nawe na ti ngoma ndwikiraga thurari ya thiini nigetha uhithe mucinga Okay. Aria mateki. Ndugikira thurari ya thiini tutirariria cio cio matiko mariko biu cio no kuguruka ni ngoma fulani ni mauka hindi acoka thi hau ngoma thi kuingira ho ngai agatuma obucie ni ukuona nduma no ni kuhitha ritho ni ukuona nduma hanini uguo no no wahitha ritho ukiikara hingurite maitho kionaga maundu mothe ndiru njega ri oraciona kiara gitonye ritho ure ritho tene na tene ngai kiriekaga tondu we igatiriri ngakumenyerera ta kiuma kia ritho kimenyagirirwo na gukunikwo kio gikaga kuona o hau moimite na bagi ngimwira acuhuke acuhuka tondu akiri mbere agicuhuka ngithi kwa kiguru kiraihu na iguru ikira kiayo magyerekire na to kwari kwa maramu itani no ngoma inugu tamakama ndaringire thi takiheo na ndakiri okio na ni kuirite mwena uyu wothe na citani no ngoma tondu riri nginya kinyatha kirataruka mwena uria uhithaga njaga na ntwari na mutugo ngiwagira kimundu kinene ithanwa kimundu ati watema ithanwa kimundu kinene ithanwa a very, very good afternoon, good morning. Hey, the mummy said, hey, long time. Muriega, mwathani arogocwo. Nĩ ngwĩhoka Ngai nĩ amũmenyereire kuma kahinda karĩa twĩrĩgaine na inyuĩ na ndĩmũnyite ũgeni gũkũ gwa Kijiji Official. Ngatho cia mwanya inyuĩ mũkoretwo mũgĩtũrũmĩrĩra, inyuĩ mũkoretwo mwĩ hamwe na ithuĩ, inyuĩ mũkoretwo mũkĩhũrĩra thimũ mũkĩnjũria kũrĩa thiĩte, inyuĩ mũkoretwo mũkĩnyandĩkĩra message. We are back like we never left. We are back. Na tukagĩa na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo tũthiĩte na tũgacokereria na twacoka tũrĩ agima. Mwathani atũmenyereire na agatuĩka wega. Ngwĩhoka o nawe Mwathani nĩ akũigĩte muoyo na agakũmenyerera na agakũhe thayũ tondũ thayũ wa Kristo nĩguo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno gũkorwo twĩ nakĩo mũtũrĩre-inĩ witũ. Niĩ ndĩna thayũ na ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtwenda na ona mũgatũhũrĩra thimũ mũkanjũria kĩtika wathire kũ. Ngwenda kuga no maũndũ ma mũtũrĩre ngakorwo itekũigua wega, but I'm back like I never left. Na ndĩmũnyite ũgeni rĩu officially kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmwĩre atĩ nĩ tũrĩkoragwo kuo kuma rĩu na tũtigũtĩra rĩngĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũhe nabathi ĩngĩ na tũhe mweke ũngĩ wa gũtũra muoyo. We really thank God tondũ wa gũkorwo twĩho. Ngwenda kũmũgeithia na wendo wa Mwathani na ndĩmwendithĩrie mũthenya mwega na rũcinĩ rwega rwa kĩrathimo kĩa Ngai na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwenda mũno. I can never take that for granted. Ngũrie na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũ-subscribe YouTube channel itũ, wĩtĩkĩre kũ-like na gũ-share nĩgetha tũhote gũtwarana na ngakũhoera Ngai mahinda-inĩ ma mambura ma thigũkũ. Mwathani arokũmenyerera na gũtuge na gwĩke wega na kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũkĩenda gũthiĩ, kũngĩkorwo nĩ kwenda gũthiĩ thigũkũ, Ngai witũ arogũtwara na gũcokia na thayũ, arokũgitĩra na kũhe ũtheri wake nĩgetha ũhotege gũgũtongoria. Na we ũgũgĩkorwo ũkĩrĩ o harĩa ũgĩkoragwo, Mwathani arokũhe kĩrĩa kĩbataranagia nĩgetha onawe ũkene na gũtuge na ũtugi wa magegania. Ngwenda rĩu gũkũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ kuma rĩu tũkwambĩrĩria video ĩno. It's a very interesting one. Nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩmĩrĩkia, and we have a very special guest. He's a friend to us na nĩ mũthuri ũkĩendete Ngai na nĩ tũmwendete, na hĩndĩ ĩrĩa tũkĩrĩgĩte gũkorwo twĩ nake ti ũũ twakĩhanaga. Mwathani nĩ atũtugĩte. Ngwenda ũikare o hau kuma rĩu twambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩgĩcokereria. Muthenya wa ũmũthĩ tũkũmũnyita ũgeni na tũramũrehera video ĩno ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa JCM Nyeri Cathedral. Scoff. Yes. Asa. Ndũngĩtĩka ũguo nĩ wa hĩndĩ. Ndaigua ta wanjĩta cough. Oh, tias.
Reverend, In this place. there is God. In this place. Nĩ slogan. Nĩ atũrehire haha. In this place. Na nĩ atũcokia haha. I'm telling you. Yes. How have you been? I've been so well. Nyeri. Ndakwĩra Nyeri atĩrĩ. JCM. How is JCM Nyeri? Rware rwĩ chonjo. We are blessed and we thank God. Amen. Ĩni. Wow. Ndĩ gathuri gakenu. Na rĩu ndikwaria mũno tondũ mũki nĩ ũkaga na ndeto. No ndĩ na ũhoro kanya. Round hii. Tukoima. And I thank God for that. I've really missed you. Yes. Na tukakimiss koko show-inĩ ya Kitijiji official. Yes. Thank you nĩ gũtuĩka a very supportive pillar to us. Yes. Thank you nĩ gũtũng'etia ona rĩrĩa tũtarokaga ũgakĩmenya what we have been going through. Na you know we love you. Yes. Gũkũ gwa Kitijiji official nĩ tũkwendete and you know that. Na tũkwenda gũkũnyita ũgeni ona ithuĩ tũkĩkĩnyitagwo ũgeni nĩ andũ aya aitũ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twerigaine ndwarĩ Nyeri. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa tweriganĩte nawe kana hĩndĩ ĩrĩa mwĩroreri witũ wa Kitijiji official akwĩrĩga ndwarĩ Nyeri na rĩu wĩ Nyeri. Yes. In this place there is God. There is God. Twambirie na Ngai na tũrehe tũkinyie haha. Amen. So I thank God for that. Amen. Karibu sana. Ũhana atĩa na family yaku? Tũrega mũno makĩria na tũrĩ arathime mũno na tũkaingĩha tondũ tũkũhunjia hunjagia nĩ njũĩ mawĩra nĩ harĩ ũndũ ũngĩ nĩ harĩ kaũndũ ĩwe nacio no gĩkĩka tũkũhunjia hunjagia kaũndũ kangĩ njũĩ getagwo evangelism. Evangelism nĩ kuongerera andũ either kũnyua ũthamaki-inĩ wa Ngai kana waku mũciĩ no kuongerera evangelism yaku ĩ nyũmba ĩyo nyũmba nginya gũkũ kanitha-inĩ. God has blessed us by the way. God has blessed us. Nyeri kanjĩtĩkĩra na itanagia ũhoro wa Nyeri. We celebrate you. I thank God for that. God has been so faithful. Amen. Mĩtũrĩre-inĩ itũ na nĩ njũĩ ona andũ aya maratwĩrorera Ngai nĩ akĩmwĩkĩte wega na ndakorwo ndamera we are back like we never left. Yes. Tũcokereirie na Ngai nĩ atwĩkĩte wega na mũthenya ũmũthĩ tũgacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ tuoka Nyeri and this is indeed this is a cathedral. Yes. Na nĩ tũrakĩona wĩra ũrĩa mũnene ũrutĩire Mwathani. Ngai tũrogocwo. He mũndũ augire atĩrĩrĩ na ndikwenda gũkĩmũhe mileage andũ me wĩra na ndĩragĩcoka ndĩrakĩririkana ona ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkuo ũru nĩwe aca tondũ andũ me wĩra twĩ wĩra mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrakara nĩ mũndũ wĩ idol ũtarutaga wĩra nĩ ũru mũno ko tũrĩa atĩrĩrĩ andũ me idol ĩtiguo tondũ idol mind is devil's workshop na mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũrĩa nĩ ũrĩa ũtarĩ wĩra koguo twĩ wĩra mwĩroreri witũ na Jesu oigire atĩrĩrĩ I will be in my father's business. Akiruta wĩra wa Ngai warĩ business. Nake arĩ wĩra. Na business means one thing, you are busy, nĩ getagwo business. Number two, they are profit. Kũĩrwo nĩ ũrĩ kanyamũ tũheaga. Ĩtiguo. Yes. Na rĩrĩ Ngai ombire thĩ ombire kĩrĩa gĩothe gĩkuo na thikũ 6 ya mũgwanja akĩhurũka ndũngĩhurũka ũtarutĩte wĩra wahurũka wĩra ũguo arĩ wĩra atwĩ wĩra andũ a Ngai nĩ tũtũkĩtie ĩtiguo na nĩ ngenaga tondũ andũ acio makĩrĩ wĩra nginya o ona ũmere ona Ngai nginya thaa ici ĩtiguo he is still working. He is a busy God. He is not an idler. Na tungatĩri mwĩ wĩra. We are not idle. Ndũgathake na kũingata ngoma mũndũ. Nĩ wĩra mũritũ we. Ĩtiguo. Tũinaga atĩrĩrĩ mũndũ ũtokĩte akinita nitaitika kinita nitaitika tukarikia nitakuwa kazini mwa Bwana na hau mwisho biũ mũkarekereria koguo rĩ nĩ raini ya thera ku nitakuwa kazini mwa Bwana. Amen. So tuko kazini mwa Bwana. Yes. Na nĩndakena mũno nĩ gũkuona director aitũ na mwĩroreri wa Kitijiji karibu sana. Kitijiji nĩ atũ welcome thĩinĩ back thĩinĩ wa show na nĩndakũ welcome thĩinĩ wa Rware. God bless you so much as still born again. Amen. Na harĩ kaũndũ twaririe itekwenda gũtenderia na but we are doing kidogo tu okwenjera tu na nĩ twarĩtie kaũndũ gaka tũkĩambĩrĩria show citũ na tũgĩthiĩ na mbere tukiuga gũcoka nditi maita maingĩ ti kũinũka gũcoka thutha ti kũinũka nĩ kũrenda macokaga thutha makarutie nditi na reke ngwĩre mũndũ wĩtwo Kate hamwe na mũrori wa Kitijiji tũngĩga ngero waiganaga cituru gaka ndũgamĩte haha no ndagarare ndũngĩrũga koguo kĩ tũgũbatara njoke thutha ndĩmĩtagarare no ĩthĩ AIG thano no kũtagarara yakinya biti 2 ume thutha ũrange kĩndũ ũrũge ĩngĩambatĩra level yakwa ũgũcoka thutha makinya 10 ĩngĩambata mita 2
ucokaga thutha kuma haha no thiginya hakuhi haria thome nigetha urutie nditi uke urugite ndungiruga ngerwa ya mita 2 wi hau iri ona ko wi murugi njoru atia ati nginya haha urugame wike oguo ati wina ngai uruge oguo coke apana ona mathaire irugaga na iguru oguo arugamite uguo ndarugaga aba ucoka nathi ni kurutia nditi akegonya agithi gwitamburukia ri agathi ahetukite na gathie kuna turagoca oguo ri tomba kuinamirira ni anduiriire mwathani ukarutia nditi ukambatira ungikorwo rugamite uinamirire nigetha uruge ri andu aria manano kinamirira ri no mece kugoragwa no matiramenya ni nditi ya kwambata tondu nginya mwako umenyagwo raihu waguo no riku wa muthingi kundu othe mwega kwambagirio na guthii opposite direction mutumia nigetha agie mwana atheke ni kuona mwana ageragira ruo rwa riba agaturwo muno no wicie ni gukuithia arakuithia rucio akora agitheka tondu ruo ruru rari nditi na no ndariraga ruo rwa kirathimo anga mundu ndariraga ngai ni aheanaga grace nĩ horo wa grace na tondu ni ndaigua he kaundu wambiriria Kenya Mbegwire Kenya Mbegwire andu aria maranjirire ndamera ni nguka cu andu aria maranjirire ngugeithie ni turigite gukorwo na ihinda riega muno na atumia metagwo refined women they're supposed to be refined na tukibundithio muno na ni ndikurehera mwiroreri witu mutumia wiho watwirire munju ungikira mai matheru mekire munju uthi na mbere na gwikira tiri matuikaga gatoro uguo niguo shaitani atwikiraga tiri agatwikira tiri if you don't take your life very positively ukuyura ndoro ngekirwo ngugeithie ni mundu gwitwo Dama wa Dama mobile spare kairitu Dama ri Dama ati ni maundu maingi she's my daughter koguo ni mundu nyiha muno mbere ya ithe turetagwo Dama umuriithi na mwiti muro wa nyina koguo ni kairitu ka nyumba ya Ngai na nikerigite riri gwika evangelism ona nika evangelizite na arakiugire ndagagikumwo ati muciiri ndagikumagwo we understand koguo Dama mobile spares ni anjirie gugeithie muno twina mutumia ugwitwo Rakeli wa Rakeli Wigs mutumia ucio niwe tuthomithitie maundu maingi uria tukiagio ni gwikira njuire ici agagitwira njuire ici ciekiragwo na kanyamu getagwo the Gathurwari ministry ngatigite muri ahonoku Thurwari atakiri kwa kuhonoka Gathurari ka mutwe niko kau gekiragwo mutwe nigetha ucoke wikire njuire ta ici Gathurari kau riu gakihumbi ni nguo ya thiini ya mutwe utanagikira nguo ino ya iguru riu na ngwiciria ndona topic no tuthii na mbere ino topic tondu arigo marakihitha niki one kana marahitha ni guconoka tutiraconoka kana ti kindu kiega nikihithagwo it is not hypocrisy to hide something good Rakeli wa wigi aitaga tondu airport gwake ni kuri airport koguo no wega he mutwe wi hau airport na ugaga nikuo ministry ya wigi yaumire na ni akendagia wigi thaka muno na ngerwo ngugeithie ni mutumia a very supportive woman in our ministry wetagwo Prophetess Monica na andu aingi muno Prophetess Monica is doing a good job ni arateithia atumia the refined women mutige guikara hau actually she gave us her story uria guire ndugu-ini kanitha ikamomorwo eroreire ndugu iria gwiciragia na ndugu kumbe arathie nginya agatwarwo kundu ndeti na ni muthuri we ni athie kuri we no ndoi we areciria niki all those struggles Ngai agicoka kimwe na iguru the women out here who are doing great job na tukakigoca Ngai andu aria menja wa bururi ni matugeithĩtie muno na ni ndiragiciria onao ni mekuigua me appreciated nigetha tukihote gugithie na mbere Ngai witu ameke wega na marathime na twauma haha tuguikuruka haria mukawa witagwo Dabe Hotel Dabe nikuo tuguthie nginya ihinda riria Christmas Dabe Hotel na mukawa ucio ni mukawa mwega muno tutiragathiriria biashara no tuoka kuga kindu kiega turaugire tuheanage mahua maitu hindi ria mundu emuoyo they are doing a great job Dabe Hotel ona inyu muigwe mwe appreciated tondu wa wira mwega murakiruta riu ri ndagutinia nigetha nyambe ngwire andu acio marakugeithirie na njoke riu ngwitikirie nigetha tuingire thiini wa topic
ya muthenya wa umuthi. Thengi muno. Yes. Ngoda ku appreciate andu acio mari othe. Na I have known them from one way or another. Yes. They know together, they know business, they know relationship. Nyingi muno interactions. Yes. Na we are going to use those people because this time na nikwenda kaundu gai gututeithia mundu etago kid. Tukorwo tugika atiriri. Tukorwo tuki-invite. Yes. Other think tanks. Toka turere twina show. Yes. Sometimes you can come here and have a doctor. Those are madagitari moke haha. Yes. Mariria andu maundu meho tutakimenya ithui to megufata professionalism. Nigetha andu mena mathira tondu tuguthithia to show ingi deeper. We are just doing kwenjera turejera. Umuthi ni kwenjera turejera. And especially even those people aria makoragwo wauga atiriri ukienda kuedit ucokaga thi ucokaga thi ona cio anje horo wao guti mundu ambete ucoka na thi gutire mundu ucokaga thi o edit ukoragwo agitheka aca ona ndakora mundu akumutethia gucoka gutire mundu uingiraga rimba wodi ukoragwo agitheka gutire aca and we thank God ni kaweru we have been there tugacoka thi tugacoka ukahinywo handu heruo we will be talking even out of experience tondu ngai ona ithui ni agitwikite wega ni tondu wa gugitucokeria so we will be having these people mateithiriria na uge wao nigetha tukorwo tukigia maundu maria mahia andu nowadays maundu megie mental health maundu maria maundu other medical cases kana mangi mahingica nginya maundu ma micii nginya wonjoria investors how they do that maundu ma thuka relationship ndu maundu maria megie ma battle of the sexes nituri ka show iyo nigie the mind of a man and the mind of a woman turi thikora kana madagitari maturi kana blood group no affect exactly goro wa mikarire ya mundu kana emotions yake hormones maundu ta macio maundu mangi megiaga andu megie sexuality libido maundu ta macio maundu megie faith. And you know how to set the boundaries, how far is too far. Ndugathie kore ni uthire muno kana ni umesire muno. And macio mothe ntukorora. Kwa hivyo hii ni mwanzo mkubwa. And God bless you so much. Amen. Ini. Karibu sana. Ndakena muno. Yes. Na ni ndira mundu kwenda atuke maingi muno umuthi. Yes. No deko guo i. Ani ndakena. Ndakena. Tondu ni nyenda ku interact na andu. Tondu ndienda kuruta maundu ma kirathi. I don't want to be academic. Nyenda gukora kindu practical. Na nikio nginya kihunjia gukora ki practical gospel. Nyingirite ngari ya public means. Gatonyo ngari oro uguo. Nigetha thia andu kwenda kuguthuka. Uko chini ya maji pole pole. Na ndikwenda kuonwo muno. Tito ni mahitia ukuo niyo. No ndikwenda mundu ajiguire tha. Kana nguzi attention. Kana andihire. Ngwenda gutuika tao. Tukuo turi hamwe. Na ndakora kindu njigite kora ni Nairobi na ndategete andu anyiri muno no ndirikete magic uguo na ngari kunyarara kana gukinjaga ho kana no ukihuthia tondu munabi ndaigua gwako wao kana ringi ni ndina ma feelings kwanyu ni muraga nyina nyiri no nginya wigwo kwanyu so what happened ngari ndakora sticker na sticker yo ndamione tanjeri ti horo wayo haha no ndiramenyaga no waragi horo wondu kahanika kana mundu agoka muge ati ngai woka ati ari tugucukaga ndatwaria horo wake atonya riu ni ngomandega ndagwetagwo ndakĩũtagwo agoka reke ngwire ndakora sticker ndakorete tene na ndarĩtie horo wayo oro haha no koti haha thĩinĩ wa show ĩno ndarĩtie horo wayo kanitha-inĩ na sticker ĩyo rĩ yuma ona ngoma onayo yuma possessed tondũ kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ illegally cima nyingĩ kama unapenda sijui driver sijui busu conductor maundu macio mothe na maundu makĩ na ũtũroho twĩhoto wa mũtitũ no riwire ikenirie ĩ ikwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ atĩ urieka karibu na yeye ni pickpocket ni mwizi chunga bidhaa zako urieka karibu na yeye ni pickpocket matina no kwenda matekwenda kumuita mwizi rĩu ningirĩte haha rĩ mwena hena mũkũrinũ ndamenya hĩ akũrinũ mathũkire andũ nĩ maganire komenya nginya na iremba ngia tukaheo warning andũ nĩ maganire ndagĩka ĩyo ndathi kũmũrora mwena ũyũ ũngĩ rĩ hena mũtumia thutha wakwa wĩna gĩtambaya itekweta nĩ kĩkũ gĩa kanitha kĩna nginya rĩtwa kĩhana o gitũ itũ tũkorwo twĩna tumia makona itambaya compassionate kana arĩa angĩ makona kanitha irĩ ingĩ ndamũka thutha rĩ mũrorere ũrĩa arandora naguo rĩ ndamenya no mũitũ ũngĩ wĩ thutha wakwa ona ikanga ngĩrĩnengera mbia rĩ ndona ta itegũcokerio ngwenda ambe anengere change ndĩmũnengere mbia tutuma aici atheri ndereba rĩ ndaimagine onake no korwo nĩ roho ũraria arenda gũtũkua tũtware kũndũ agatũgere ngero tũtunywo nguo na indo na thimũ tũtige twateo rĩu ndarigwo ngai na nĩ ngũkũhete rũciinĩ ndũgatware magerio-inĩ rĩ wandehe nĩkĩ magerio-inĩ
itekũririkana onao mandora marona mũici ithuothe nĩ ũndũ wa karatathi kamwe twatuo wacukiwa aici twatuo mĩkora rĩu ngĩthi kũrora mũici ndoya thimũ ngĩthi kũhitha thimũ ndakorona ũrĩa twĩ nake nĩ arahitha yake mũndũ akĩhitha yake twahithana ngari ĩyo yatũtua aici yatũtua mĩkora nĩ tondũ wa karatathi kandĩkirwo nĩ mũndũ na ndandĩkire tondũ nĩ aiyĩtwo karĩ kawaninge kwandĩkagwo hau na rĩngĩ ona mwambi wa sticker ndamenyaga onake nĩ kamũtua mũici na rĩngĩ ona mbire for fun tondũ ikanganĩro rĩambaga na rĩikarĩte thĩ gĩtĩ-inĩ rĩtiramenya ona rĩrĩetua mũici harĩ mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ kũhitha gũkũ tũkũhithanaga na tuma ndũgũ hamwe rĩ ndamenya atĩ no mũkorwo mwĩna mũndũ na nĩ candidate ya gũtuĩka ngoma harĩ we kana ruo harĩ we ndamenya ũndũ ũmwe kĩndũ kĩega kĩti witũ nĩ kĩhithagwo na nĩgetha wĩte kĩndũ kĩega nĩ kĩhithagwo rĩ wĩ mũhonoku rĩu tiga andũ ta ndĩ ahonoku mũno gũgũkĩra rĩu ndienda kwarĩhora andũ ta ithuĩ mũhonoku mũno we wĩ njũĩ mũhonoku Teno TV nĩ mũhonoku we no kĩrĩa kĩramakia nĩ tondũ wa kĩndũ gĩkĩ tũgĩũka haha nĩgetha twĩke show ĩno harĩ indo ũkire nacio na ndiũĩ nĩ ciaki ndigũcigweta mũno tondũ ndĩkĩra mũhonoku no ndiũkuaga ciaki ndirĩ ronoki na nĩ ũthiĩ ũramenya thikũ ndungata ya Ngai na woya indo imwe na wakua na mwĩrĩ waku handũ ũitige nyũmba TV watiga tũtiramĩhũthĩra kairĩtu karĩa gaku gathaka mũno wagatiga tũgatina party ya show ngari wamĩtiga nja wa handũ haha tondũ ndĩrahũthĩka haha no he kĩndũ nginya ndũratiga ngari-inĩ ũkire nakĩo na wakĩigĩrĩra haha atĩrĩrĩ mũrigo ũcio ũkuire rĩ ndĩwĩte ũguo rĩ tondũ ũkĩrĩhagĩrio thĩ rĩ nĩgetha ũkue rĩ ũgũkuaga wakĩ ũcoke wandehera haha korwo nĩ ũkũrehagĩra kana nĩ eronerio ũkũrehagĩra wacoka wa gũthaya nĩ mambura ũkuire nĩkĩ na wawoha tondũ nĩ ũthaire nguo ici wĩ nacio ona korwo no irutwo cigwo thĩ harĩ kũndũ kũngĩ kũrabatara nguo ya kerĩ ndiĩ ngorera naku harĩ kũndũ kũngĩ na wona tatarĩ mũhonoku eterera tondũ thiĩ wa maũndũ macio mothe Jesũ nĩ ahunjagio harĩ indo ingĩ wĩ nacio ũthaire ũrĩa mũndũ akiraga thogithi na iratũ wamũria nĩkĩ ndakaigue heho magũrũ tarũ nĩ handĩ na thogithi ĩtaronekana no nĩ njũĩ kũmĩona roho-inĩ nĩ harĩa mũbuto ũkinyĩte nĩgetha ndaikara thĩ mũbuto wambatĩra rĩ magũrũ matikono makunĩkwo njĩkĩraga gloves horera njĩkĩraga gloves moko tondũ igoti gũtirĩ igoti rĩ moko atĩ wĩkĩra igoti na rĩratwara koguo tondũ nĩ rĩtinie rĩ ngekĩra gloves no rĩhe kĩũria harĩ indo wĩ nacio ũngĩruta nguo ũguo cihoragĩrwo na ũkũnyunjurĩ tarĩ mabĩngũ ngathĩkanie ũkohora ũguo na ndimenyaga andũ mamenyagĩra tũkuohora arũme na matigwo nacio na reke ngũmakie kĩu we ũrahitha ũthaĩte ũgwĩte kũgwetathĩra gĩikaro gĩkĩ na nĩũĩ nĩkĩ na mũrori nĩũĩ nĩkĩ kĩu ũrahitha ũguo ona ndĩ nakĩo nĩ nyondo nĩ njega kĩrĩa kĩramakia nĩ gĩkĩ ũmĩohire nĩkĩ na hena nguo hatikĩrĩ na mbara niĩ ciakwa rĩ ti nyondo ĩgũcuha ciakwa ti nyondo ciaku nĩ ũndũ na imwe ta rĩu tũhithaga nĩ gũtira ti gũtira mũndũ wa Ngai korwo nĩ gũtira mũngĩbataraga ũrũrigi kana mũcibita wa njohero nona mũndũ mũrwaru mũrwaru accident ekĩra kinyamũ haha ũguo agatithia guoko ũguo ũngĩciĩkĩra cierĩtire ũngĩciĩkĩraga ũguo wacitira nĩ ũguo no rĩu nĩ ũkunĩkaga ona ũgĩthiĩ babu na ti gũtira wohagĩra tauro haha nĩ njohagĩra haha na tauro ti gũtira nĩ kũgũithia ũkunĩkaga nĩkĩ karĩ mehia tondũ menda gũtua atĩrĩrĩ ũngĩona mũndũ akĩhitha ũguo rĩ nĩ arecuka korwo tha ici Kate no ingĩre babu gwĩthamba nĩ ngoma nĩ waganu ndũgĩte director kũrehe tũmaĩ haha o tũgĩthiaga na mbere tondũ cleanliness nĩ next to godliness wĩthambĩre haha nĩgetha tuone wĩ mũtheru nĩgetha mũndũ wa na igũrũ atuoni ũrĩa wa na thĩinĩ ahana no wĩthambĩre haha gwĩthamba nĩ mehia na ũrehitha nĩkĩo gĩthamba nĩ tondũ he kĩndũ kĩhithagwo ti tondũ nĩ kĩũru no tondũ nĩ kĩega gĩkahithwo nĩkĩo thimũ ĩnyitagwo twaingĩra thĩinĩ tondũ pickpocket tũkamĩhitha na arĩa matangĩhitha magekĩraga screen tigakũgirie kue getagwo privacy privacy screen nĩgetha ndũkoneke wĩkĩra password na password nĩ yakũgiria honeke kĩrĩa gĩ thĩinĩ
tondu hena message hena maundu sensitive no ndungirathi mwena password unje referend koko we jangiri niki password ne yakira we mutungatiri hakiri maundu meha utangiona nawe na ti ngoma ndwikiraga thuru aria thiini nigetha uhithe mucinga Okay. Aria mateki. Ndungikira thuru aria thiini tutiraria cio matiko mari kofiu cio no kuguruka ni ngoma fulani ni mauka hindi ya deliverance no to gatiriri Aria matekiraga. Ndwikiraga nguo ya thiini nigetha uhithe rithathi acha ati ndekirwo guo na ndameoha ni to hena mucinga nigetha ndigathi kurugama mbere ya andu ngathe ciana acha ni kuhitha kindu hithaga na nduhithaga to ni kiuru to ko ni kiuru no uthie surgery urothia tu skin tag gakarutwo hari kindu kona kio hithaga na ndu wathi uri ndagitari tinia kindu gikiute ndigatore ndikihithaga ri na no ndikore tari na nguo ya thiini ri ndithia ndi uhuru na kazi ndungiuga gitinio giteo niki to ni ukihuthagira andu ni magicukaga na ciugo njuru muno no orokinya hindi uge na mathugumo marege kuma ni tondu wa kahiga ga cumbi ke thiini wa mukiha wa urethra kahingwo guo ruo ruria rungiambiriria hau rungituma tha icio magite kuma mathugumo kaba wage irio cia kuria no kiria uhithaga gitikagerere ruo ta ruu tondu kindu kiega ni kihithagwo ndienda gukwira haha mwiroreri wakwa na wakiti jinjo ati kindu kiega ni kihithagwo ni kuri hindi ngai eheragia kinya andu thiini wa your inner circle nigetha kuhithe tondu wi mwega kuri maundu ehagiririo ni ngai na reke ngukenie reke ngukenie mwana witu What? ke ngukenie na ngunogore haha nona miti teno igukithiurukiirie ungithii wone muti ni wagia na mahonge maingi gatagati-ini ni uhinjaga no gacekeha nigetha muti ucio onore woyaga banga ukaruta na kuruta gutuma muti unenanenehe ungithii mbembe-ini to hindi mbembe cire bweno ukora irima rina mbembe 5 cihinju umunyaga 3 nigetha igiri ciike atia ni kuri kindu gitunguhaga ni kunina ninwo ni kuri mundu utongaga ni kuheana ni kuri maundu tugeragira ngai agagutunya time nigetha agucokie uria Paulo erire Filemona erire Onesimus ati wi korokoro-ini wi muici no ambire gutunya no hari Filemona hanini wi muici nigetha uke korokoro nguhunjirie ugacokerio we koguo ni kuri gucoka thutha gwa kugira nditi no ti gucoka thutha uinuke hari mundu ndirari ugungimenyaga thiguku ino he mundu toikire kuria no ruo ru uragerera ni ngai uragucokia thutha ona ukinyita bia kana banda ugathaga na gucokia thutha na thiaga na mbere kundu kuigana na kuria gucokia thutha wacokia nginya haha ikagwa haha wacokia nginya guku warekia gathi nginya marwa ni hari handu ngai gucokagia thutha nigetha gukatapult into greatness ungeciria guo no ugie na attitude of gratitude no ugie na mindset kana mwiciririe utari wa kuhoteka kuria kindu kiega ni kihithagwo na reke nigetha ndukugenjaririe muno nyambirie kindu gitagwo Genesis thome verse oro imwe tu igiri ati kindu kiega ni kihithagwo na koguo valuable ni kihithagwo should be hidden okay na ni maundu maingi tukwaria to nginya Jesu ni kuhithwo hithirwo Musa uriga Musa indi kina hithirwo kwanja ni tuguka hau we ndugatume ndakare nginya Jona hithirwo da tiga guo Jesu amutharaba iguru ento bekitu kwaria acha atiga nduma nduma ni yokire na bata wa nduma munene wari aria mathiurukiiri tondu hari magomono ma njira mainuke haha naga haria marwa interchange magomono ma njira akuma na Nyuki akuma na Nyeri aguthi na City House Road aguthi na Karatina ni githiuruko kiu ne gatagati ni tari itawa ria round about no me itawa ria round about ni rio itawa ria rirogero muno to nginya thitima yaku nyumba ndiroragira na ya nyumba ngiura no wone na kando no ya haria yambitwo barabara nigetha conorithio ingiura ngari kahurana ndukamake ni kuri handu ngianikwo na ni kuri handu ngihithwo ndina kuonio ngai eka maundu ni hari gwa kuhithwo ni kuri gwa kwanikwo ni kuri mundu turendaga na kwanikwo scandal imwe tu ni wagira Jesu anyitirwo agithia kianikwo gatagati-ini ka magono ma njira tukiagira no hindi anikitwo gatagati ka magono ma njira o hau anikirwo ngai aki make sure mama urakuo ciothe ni matiga gatauro kaha njohero gatimbabu imite
Yani ngoma kiumwo kanya gakumuruta nguo ciothe shaitani ndakaheo kanya gagutwara giconoko-ini thiini haria mbara ya Ngai yukaga Ngai niakuheaga coping grace ugienda kumenya mbara iragerera kana ni ya Ngai kana ni ya shaitani mbara ya shaitani yoka gugukora igukora ya kuhihinya ukana mugia gutungata Ngai no ya Ngai yoka ikuhihinyaga ukenda kumutungata muno Kojoka gurukio Ngai niakuheaga grace. Oh Jesus. God will give you a way of escape. Amen. Lest you go to the extreme na ugerwo ngero Ngai ni akwe njira ya riuriro na ni ndenda kwaria horo wayo etagwo kuhithwo thaa ici tukarite oguo tondu kiri na kana kanini gati undu koi muingi ona atikaramenya andu no he nduramakia ingithi gweka oguo ritho ni karahinga ritho ngarigwo atiriri gaikite kiara ritho nu ingioya slippers ndikaringe ate gukomakia gakimaga maitho niki ndakanyone niko githa ki haria vision ikoragwo aiko hewe na vision ino ndurenda gwika next year Ngai aroreka undu uyu kagutonya haria vision yaku ikoragwo akahinga ati mani ndirete kwambia biashara no biari cia coka thi hau ngoma thi kuingira ho Ngai agatuma obucie ni ukuona nduma no ni kuhitha ritho ni ukuona nduma hanini oguo no ni wahitha ritho ukaikara hingurite maitho kionaga maundu mothe ndiru njega ri oraciona kiara gitonye ritho ure ritho tene na tene Ngai kiriekaga tondu igatiriri ngakumenyerera ta kiuma kia ritho kiuma kia ritho kimenyagirirwo na gukunikwo kio gikaga kuona gikahingika gitekumenya haria kia honokio ugwati-ini Ngai ni agaguthara na kuhithe ni tuinuke wendi niki tureka haha horia nyamu ino tuthie ndikambia utuka mundu muriu Akia tia uria twambiriria Ngai ndikiri muriu horo uyu mundu wi haha utiroreire yes na no kubucia bucitie ahithe vision no na tugithi tauni kuhoro tia gas moko tia gas jegeke tia gas makinya tia gas nguo cia thiini nginya thiini wacio tia gas no ritho thiini no tia gas nginya matu thiini tia gas no ritho kahinga maitho guo ona kira andu macaragia tifuri kira andu macaragia ti kiruru kira andu macaragia ti ngwe kumbira njaga ni mai na gabuyu kabarute igoti anike nguo cia kana bracia ciothe ciume nja na spaghetti na topu cirutwo nja ahoro tiga gasi nyama ici ciothe giki aragitagira nyondo ciake na bracia kabarute bracia yo bra ihoro ni tia gas nigetha bracia yo kana bra amikire mai ethambe maitho tondu kuri hindi akurekeria kira rahithite nigetha kuneke kira kingituria kira rahithite ndenda kuonia tondu koi hando nduma-ini uriga Ngai ndi nduma-ini nduri nduma-ini nigetha uragwo wi nduma-ini nigetha uhithwo tondu kindu kiega kihithagwo nduma-ini wathukire muthuri ndagurukire turikaga show he na ambulance haha nigetha mutwe waruga JCM compassionate gospel ngakuonia kana Sonko rescue team what tondu he undu Ngai andirinite time yo ndirambete kurano na andu aya na makari cigo nyingi reverend watutiga ng'aragu-ini niki hari handu wanjaragiria tondu he mundu wi Saudi Arabia kuri ari gutire kanitha the only hope they have ni guthikiriria mugambo uyu ndagika ithatu cigatuma matire thabari meguthiaga itari no horo wa kuhunduka tome on the verge of precipice mari haria irioko-ini ria kwiruta muoyo na kumatha ukaria cigo iguru kamwira ni hari kuhithanagwo tondu ni mane wanikwo no ni wahithwo thiini wa kwanikwo guothe ni hari kuhithwo Jesu atwaro mbere ya andu arutwo nguo no njaga yake yakunikwo Ngai ni akareka wanikwo no ni hari kindu agatiga something sacred that is going to sustain you gutire mundu nginya umuthi uyu uwi njaga ya Jesu yahanaga atia no ndafandi nguo ya Jesu ya thiini ndiohetwo na macegera ti ya gucinirerwo ndiko nginya na nyororo nguo iyo kwajagia ni mucibi no kugathika ni uti ati kugathika na nginya gucage ikarekio kamba ta mugambo iho mwega muno uhana iji what no ngä kå ruta wega-inä we so kå mä ruta ona arä a marutaga kå comora kå mä rekia nä ndagä ĩmwe nguo ĩyo thikä rä ria nguo ĩyo ndä rä ibungo nguo ĩyo ndä rä nyororo atä nä nyororo hä magego ndä rahingå ka ta mbagi nguo ĩyo ndä rä må cibi na tå rima atä kä te må cibi ä nyitagä ra ä iki na nginya ndä rä moko tä makå mä nyitä rä ra ciande ta vesti yani mwena ũrĩa mwarie wĩna igũrũ atĩ ona ĩgĩtua kũgũa ĩkũgũa oro wega no Ngai akagiria ona ũgĩthiĩ na bara ĩgwe Ngai akagiria wadirikania rĩrĩ tondũ nĩhanĩte ga story kau
Ndio atwari. Tira jigo mwana itu. Ti muona uria mwaramu. Niguo wina iguru. Koguo gitwa kugwa niguo izia. Ndekire uguo Riu ona ngakugwa ungikacoma. Ndari na thina biu icoke. Ndari na thina biu. Ngithie na ndakoragwo na nguo imwe ya thiini nikio ndicithuire. Ndari na nguo imwe tu ya thiini. Ikiumanira kamugucuki town. And this is a real story by the way. A very sad one. Ikiumanira kamugucuki karia ka haha iguru ikiuma. Ikiinama ngigwa ni ainama kamugucuki gagitigwo nda. Ni ainama kiundu kiho. No riu ri maguru tondu kuri ona tumigucuki ri. Ni matigwo mamenyitira ndigathie biu. Ni mamenyitira ndigathie biu. Ni wanyita? Ate nguo ya Jesu ndiari nginya na mugucuki tocio. Ndiari. Na ndakwira uu Ngai akireka mohore ya iguru akireka mohore iri ingi akirite na nginya makigayana. Makigayana ciothe na makigayana kia kuigana no ndarekire magie na uge wa kwihugura mamenye hene mwe yatigara. Koguo njaga ya Jesu Ngai ndarekire kono tondu kuri Ngai uhitha kindu kiega. Ni kuri Ngai ono ngera mwe kuhitha tondu hinde Jesu areka maundu macio mothe moko ni magathe. Koguo ni tuhithagirwo njaga ci. Moko ni magathe na maguru. Ndakigira guoko. Riu ni ambuo kahora arutwo kahora. Tukamake reke meke guo marenda no ni hari handu matarikira iguru ritikamahe thayu na Ngai no akamahingisa maturure matigetie hanini makumanie hau neho Ngai agokira. Ngai ndarekire to kindu kiega ni kihithagwo. Riu tukiaria uhoro ucio Nikutama basi ya matika kiu ati aririe na ndari undu au guti undu igona omwe ndaigwa ngiandika handu ni agituthekia no ndagio cia point ni riku ngiandika ndaga. That is very powerful. Yes, it is. Ati njaka-ini yaku kana maundu maria maritu mundu aragerera tondu people are going through a lot of things. Maundu-ini macio maritu ri ni hari handu Ngai egugutigia. Njaga yaku ndikuoneka. Ngai ndakareka marikie ibuti. Amen. Ngai ndakareka matuikarie kiriti. Ngai ndakareka murigo wao ukinye mucii. Ni ugatuikira njira. Nigetha aria oru God will never allow them to sin and to mess you successfully. Ngai ndakamahe success. Ndakamoraga matagarurukite but still ndakamahe success. Amen. Amen. Kiambĩrĩria 45. Kethome Bibilia matigecirie nĩ thimũ tuoka nacio. Kiambĩrĩria. Na kiambĩrĩria gĩkorwo gĩ kiambĩrĩria. Kiambĩrĩria we. Nigetha tuone ũrĩa Ngai ahithanaga na to kũhithwo nĩ Ngai. Kiambĩrĩria cigana? 45. 45. Verse 1 to verse number 3. Nigetha wone to kũhithwo nĩ Ngai onawe nĩ harĩ bata wa kwĩhitha. To Ngai no akũhithe wĩyanĩke. Haya. Haya Ngai no akũhithe wĩyanĩke. Gũkĩrĩ andũ mũtangĩhitha nao. Gũtangĩhitha nayo. Ndũgĩa na kĩhĩ. Ona hakĩrĩ andũ kĩmendete handũ kanyamũ karathekire kameme karaceraga. Mathiĩte mathiko maithe ma ithe wa mũrata ũmwe wao. Mwĩrĩ wĩ haha ithandũkũ rĩ haha kũrĩ mathiaga kamacakaya mwĩrĩ wĩ hau. All those days mwĩrĩ koragwo wĩ kũu. Mwĩrĩ wĩigĩtwo haha magathiĩ haha makamuona magaikara hau makarĩra na huko India makarĩra magĩthiĩ kũrora makona mbica ya mũthuri ũrĩa athekete atarĩ magokanu ana hana kĩ marora rĩ nĩ ta therũ fulani rĩu rĩ na kono makorwo mena ngoma ũrĩa warorire harĩa ona rĩ akĩrora mwĩrĩ rĩ akĩra Ngai horeria Ngai akĩmũtĩmu rĩu ũrora kũngĩ ũguo na kũrora igũrũ ũguo nĩgetha maithori ma mĩtheko manyuo nĩ maitho ũrĩa wĩ haha kaũndũ kũgamba kũu nona andũ atunguru tawe ambatithekaga wonaga nyama ũguo ma kũrĩ mũndũ ũngĩtheka onatiga kũrĩa kana kuga mbu atheke akwendie kũrĩ mũndũ ũngĩathimũra akwendie tondũ wa mbaki kũrĩ mũndũ ũngĩtheka to ti mũgima akwendie Ngai arokwehereria mana meho mana matagimaraga marega kũgimara biũ ndĩrahũrĩrwo thimũ ĩkahang thimũ ĩkahũra twĩ haha studio ĩkahangi na nĩ yahũrwo ndũgĩte vibration ĩkambia kũrĩra ĩgacoka ĩkahangi gĩcicio na rĩmbo rĩrĩa yaina rĩ yaina kĩritu kĩhoanga gĩtukua gĩkua atĩa naku bakũri nĩ kwenyũra rĩu wĩ haha na nĩ thimũ nĩ yarĩra na uma mũcemanio wa bata na makorwo mũgĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai after worship ũkarigwo rĩu bakũri na ingĩra kũ moka hinya thimũ ũguo na ĩkarega
So the best thing na hatire aca nä å menyite å guo ä teme No kaigua atä må ndå rå me kä ea nä å mä ikie å guo kagå rengi nä kå rä mamå ndå mahana å guo atä no magå conore na maita maingä magå conorago harä a å heagä rwo gä tä o o harä a å heagä rwo gä tä o yes ndakwä rire haha metha-inä yaku ya gå teithio hau nä ho gä conogo ikoragwo ndakwä rire niä ndagå ire na maithikiri ya mbere ndä 8 tå kiuma cukuru twaingatä two cukuru nä å ndå wa school fees atä mbeca ciakå irä nä ciringaga ithathatå cia activity fee tå kä ingatwo na ndakenire må no kå ingatwo tondå å ngä endire kå hotana nä må ndå ingatagwo maingä ciana nä nä aticaga yangä oi må tinaingatwo kajamekayo ona rå cio no kaingatwo yani å rigua hotanä te nä mana nä må ndakå horo wamo twaingatwo rä ngä thingä wa maithikiri na kä hä kä ngä tå gä tå må nä mami wai maithikiri o må thi må gä re kä na må ke twoya maithikiri twathiä rä o rä twakinya må ngetho haitå ma nduka-inä twä na maithikiri na ndioä biå ngä ra mwene maithikiri thenga ndwarithie haha tondå kairä tu kana ndendete nä ndakona maumä te cukuru ndarä kä ndå 8 na ge kä ndå 7 nä tondå twä ho tå hana o wana conorwo mbere yakwa ngä maithikiri ngä ra å yå oime akiuma oima rä kä thi gå kä ria maithikiri wa kå gå rå å guo rä na kä yakwa mbere å guo tondå yarä na betiri twacanjagä ra betiri na kå u må getho tondå tiakä na thitima ngå twarä te nä getha ĩgacanjwo twakä na ga TV karĩa gagä konyoka Great Wall ngwendaga kå gä ra betiri rä u nginya ndaigua ndä na mwago hwainä twone recoringi tauci nyamå ta icio na wä na betiri na wĩingatä o cukuru yani nä kwega nginya Ngai nä acerire o hau å ragocerwo mwä na betiri na må no mwä na betiri to gå tiakä rä thitima nä mwamenyago mwä na TV kuona ngä thi kå gä ra betiri ndinamba kå mä oya nginya cukuru yumwo nä getha mamenye tå tiagaga school fees nä gå kä ga twä na nginya TV tigatao nä wana wa activity tå tendaga o hau moimä te na mbagi ngä mwä ra acuhå ke acuhå ka tondå akä rä mbere agä cuhå ka ngä thi kuoya kä gå rå kä raihu na igå rå ä kä oya kä ayo yerekire na to kwarä kwa maramu itani no ngoma ta makama ndaringire thä takä hä onako ndakä rä o kä o na nä kwä irä te mwena å yå wothe na caitani no ngoma tondå rä rä nginya kä nyatha kä ratarå ka mwena å rä a å hithaga njaga na nä twarä na må tugo ngä wakera må ndå kä nene ithanwa kä må ndå atä watema ithanwa kä må ndå kä nene ithanwa no imagine kä rä ro rwä mbo na må tongoria soloist nä girlfriend to nginya ndä hotete kå mwä ra ndindiå ndä meragwo atä a rä u å gä thekererwo nä kairä tu betirä kä aga bata nä raita acidi mwene maithikiri aragamba andå atumia mateng'erete harabu na atumia nä ta magå rå kaga nä å ndå wa wendo nginya nä maranjoya ui mwana wakwa ngoyå å guo rä u ngetagwo kä må ndå kä nene mwana to ndetwo mwana wakwa rä u ndäretwo mwana ngetwo ithanwa ngetwo kä cukuru andå ngä coka no kä inå ka watarå ka rä u nginya kä roko hithaga kä nja wa ciana o guo tu å rä o må ndå wä ho nginya kairä tu karä rä u niä ndä haha ndä kä hä na nginya kahä kenja rä u nä kä hä kä nene na kahä o kanini to kä hä gothe nä kä rä kahä gakwa tigana cå ä no kenja caitani nä arä må tugo kenja mbere ya må irä tu å rä a ndenda å kana monia wika rä u gå tirä må ndå toä nginya ko nä koä onako nä koä nä ndä kahä na ndio ndä kahä kanini na ndä kahä kanini kerå ndio ndä kä hä kä kerå kä na kahä kerå kahä kanini kerå na ndarä må ceke kahä gaceke karaihu ndahanago hä ndä wa mä ako na I was very innocent no caitani endaga kå make sure ndaconorerwo o harĩa ndarĩ ndĩkagocerwo na nĩ ngũhoya Ngai wa matu-inĩ nĩkĩ gĩa gũthekia rĩu maũndũ kahĩ kanini kerũ karaihu tũcoke Ngai mwene hinya wothe he mũndũ thayũ na mũcokie wega-inĩ wa matu-inĩ ndaconorithirio o harĩa ndoĩ nĩho ngagocerwo gĩũthi gĩakwa na mĩbango yakwa ya kairĩtu gaka yathirĩire ndagĩka ĩyo ndũngĩkorio ndũngĩ ũrakoria na nĩkoririo nĩ kahĩĩ ũgũkũria atĩa tene gathitũrirwo nĩ kahĩĩ no menye matioĩ gwĩtũ hĩ so kamaka guothe mateng'erete haha andũ agima makiuga Kai no na nginya gatigwo no ndarabani tũtiĩkĩraga nguo na kũrĩa ũtirĩ twoĩ kuo nĩ ibungo yagwa watigagwo ũguo
Na ndona uniform na maithikiri. Kai Ndaconorerwo. Kai gaku gagitigwo nja. Gagitigwo bururi-ini. Ndaconorerwo o mbere ya aria ndendaga makagoca. Bible tigana nayo. Nĩ gwĩka cuka tũtige nayo ndũĩ. No ngĩage bata wayo tondũ rĩ. It's very pathetic. It's very superfluous. Ĩtiguo. Harĩa ũkwendaga gũkagocerwo. Nĩwona harĩa ũheagĩrwo gĩtĩo. Nĩ hakoragwo na ngoma igĩtwo ho ya gũgũconorithia. Kate, ũngĩthiĩ bafu wĩine worship ndũinaga off key. Nginya rĩrĩa wagathiĩ kanitha-inĩ kũndũ hetwo gĩtĩo ũneo microphone. Uge nĩ nakwenda. Ũkarigwo nĩ ũkwenda kĩ? Ngai ũmenya. Ona wĩthikĩrĩria nĩ tameretie kĩihũ. No wĩ bafu nĩ ũinaga wega. Ĩgetwo stage fright. Nĩ harĩ ngoma yaigirwo nĩgetha ũconorithio nĩgetha Jesu ndakambwo mũgũnda ambwo kĩrĩma-inĩ gacũmbĩrĩ magomano-inĩ ma njĩra. Hau nĩho kũhithanwo kwa inventirwo nĩ Ngai. Nĩgetha kĩrĩa kĩega kĩrathi kũ exposewo Ngai ndakareke kĩ exposewo makĩria. Tondũ ona niĩ hau ndagũire ngĩoneka nĩ ciana icio ciothe. Ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩririkana kahanaga atĩa. Na tiga ũguo ũrĩa ndahikirie ndarĩ ho. Kũgĩconoko gĩakwa ndacĩire. Ngai ndakareka na destiny yaku. Agacia thĩinĩ wa gĩconoko. Ngai ndakareka. Ũrĩa wĩna destiny yaku. Ngai ndakareka. One njaga yaku. Nĩgetha ndakanakinye hĩndĩ ya kwagĩra gĩtĩo. Acio monaga njaga yaku. Matirĩ rũciũ rwaku Ngai amanengerete. Let them go. Tondũ rĩu thaa ici tiga cimanda gũtheka nini tũkore mana tajagia maũndũ nũti. Gũtirĩ mũndũ wĩ haha wĩna mũtwe mwega. No kũrĩ mwakĩrĩa atongu mũno. Mbarĩ cia ũrĩa tekũnda tĩra ngĩgweta. No gũtirĩ mũndũ wĩ haha ũtathambĩirio nja. Karaĩ-inĩ kwanja na komĩra nja. No komĩra nja. Na kwanja nginya kũrutwo kĩoro. Wainamagio ũguo. Nyunjure wothe ũkaratũra tũngĩ na tũtikarĩtio ũũ. Ũkahurwo na rĩigoya rĩgateo. Rĩkahurwo na rĩngĩ konya nĩ kwambatĩrio ũguo rĩkoywo. Kũhe handũ wonirwo nĩ bũrũri mũgima njaga. No kĩtire kengũire. Ũtarambia gũtheka tondũ nawe no wekirwo ũguo. Ndwarĩ mũtungu ũũ. Tena kĩrĩa gĩakũhura gĩateo hau. Gĩateo oro hau. No reke ngũmakie. Harĩ maũndũ merĩ. Mũkũhuri kĩoro ndatangĩrwo nĩ njaga yaku. Na ũrĩa mũgaikarania ndonire njaga yaku. Mũkũhuri kĩoro ndatangĩrwo nĩ njaga yaku. Koguo na rĩu wĩ grounded. Ũrabatara ciringi 5,000 thĩna waku ũthire. Mũkũhuri kĩoro ndagatangwo nĩ njaga yaku. Na ndahoya Ngai ũndũ ũmwe itanathoma maandĩko matano no ndĩmathome na ndakare. Ndahoya Ngai ũndũ ũmwe tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai ndakanareke njaga yaku ĩkorwo yonwo. Na mangĩakorwo mamĩonete makariganĩrwo. Ta njĩra mũndũ ũmwe wa rika rĩanyu wa gĩcagi kĩanyu ũririkanaga njaga yake ĩhanaga atĩa. Na nĩwonire nyingĩ njĩra ya mũndũ ũmwe ũririkanaga. Ta njĩra nũ? Ndionete. Cikwa mũirũ rĩ? Kĩmani wa Kang'ethe. Kinyanjui warĩrĩ. Mbarĩra ya mũhũ ya kĩrĩa. No. Tũngĩririkana. Nĩkĩ? Tondũ Ngai ndarekire ũkaririkana ũgũ wa mũndũ enda ũkaratĩithia. Koguo nawe marĩa mothe manonwo we nowe wonaga ta tũririkanaga. Ta rĩu ndaria ũguo hau ndagũire kĩhumbu-inĩ broti. Arĩa mekona video ĩno na mekuga atĩa? Harebu we nĩ mwega ĩ no arĩ stories cia njamba no nĩ cinjakaga. Tondũ matigwĩtĩkia ũndũ ũcio nĩ wahanĩkire. Nĩkĩ? Tondũ matingĩririkana nĩ mamĩonire. Gũtirĩ kairĩtu ka age yako kangĩririkana kana kahĩĩ. Ngai nĩ atũmire mariganĩrwo. Ũndũ ũcio ndamera maririkana nĩ kũmera na nginya njaga matinamĩririkana. Koguo we nĩwe ũmĩkaga mess nĩ kwĩruta nguo ĩrĩa Ngai akũhumbĩrĩte ya thĩinĩ. Oh Jesus. Rĩrĩa ũgathiĩ kwaria mũno nĩ gũthiĩ kwĩruta njaga. Ma nĩ wĩrutaga njaga. Ona njanji agĩkuohaga nĩ kwaria mũno. Wĩragwo any word you use can and shall be used against you in the court of law. Nĩwe ũmwethagĩra gĩa gũkuoha. Ona wĩra wa wakiri nĩ gũprovoke warie. Nĩkĩo Jesũ eragwo atĩ akirire ta kagondu mbere ya mũkamũri guoya. Akira nginya mũka wa Pilato akiuga mũndũ ũyũ nĩndamwagĩra ũcuke magĩthamba thakame yake. Tondũ nĩ akirire. Korwo nĩ aririe nĩ mangĩonire hakũmũgwatia. Mbara yarũra hinga kanua nĩgetha ume thũ pati ya gũkwataki. Silence is a weapon. Number 2 na nĩ gũgũthaitha kid. Amwe na mũrori wa Kĩtijinjo. Ũngĩgakorwo nĩ mũndũ akũrutĩre njaga yake. Ambie kũruta njaga yake na nĩ ngũmwĩra nĩ njaga ĩrĩkũ. Wona nĩ ambie kũruta njaga angĩkorwo ndũrĩ rĩndĩ njaga ĩrutagwo nĩkĩ? Mũndũ ethambe. Mũndũ agĩthamba. Ethambe. Mũndũ akĩagana. Kwagana. Acha. Mũndũ mwaganu akorwo njaga ona enacio. Njaga ĩrutagwo mũndũ agĩthamba kana agĩciara.
ukirutagirwo nyumba-inĩ cia gendi na ti gukorwo muko ucio kwa reo njaga ona na nguo reo na njaga ono njaga na kiona kinya meja makomena njaga nene nigetha wagucie customer na stock kai na ruta njaga akiria ngwenda kwaria mundu arutaga nguo njaga yake number 1 na muthikiri na wandike handu wandike hau topic njaga hau kianda wandike why aigua njaga na why number 1 mundu arutaga njaga yake ni ndu wa giko ethambe kana thambio number 2 nigetha athondekwe murwaru waikurukiwo nigetha cindano kana uthinjwo ndagitari number 3 nigetha aciare macio matatu Ngai ndakanareke njaga yaku yonwo ni mundu tangiguthambia Ngai Ngai ndakanareke njaga yaku yonwo ni mundu tangiguthondeka wi murwaru na Ngai ndakanareke njaga yaku yonwo ni mundu tangiguciarithia muthe ndahunjia kau ni gatinio gacera cere tinia kau ndakanareke wonwo mundu arutaga njaga yake number 1 mwana arutagwo njaga kana akeruta njaga mugima nigetha ethambe kana thambio kurutagwo njaga nigetha withambe kana thambio number 2 na riria tureruta njaga citu uko icere mundu aguthambia ugacemania na ngoma cia andu itari thabuni kana mai kana tauro na itari nginya na indo cia guguthinja hatiri undu ungi kurutaga njaga nigetha uthambio kana withambe number 2 urutagwo njaga nigetha uthondekwo either wikwo surgery kana uthecwo cindano number 3 urutaga njaga yaku kana ukarutwo nigetha uciare nikiona nginya mwi muci kuhurite andu nginya nyukwa na thoguo na kigiothe mugithi kuruta njaga mundu thia rumu yake ciana 10 nikomaga uriri umwe no muthuri na mutumia mari oiri meruri mari eri na atikiongerera ciana ho ni tondu njaga yao ndingionio ciana na ciana ingiona njaga ni kirumi no aria mono njaga tio marumagwo nio ni njaga na ndahoya Ngai aria magakuona njaga makaga kirumi ario mundu wothe waikaria thi ha akwire ta njira ti thina waku niki thina wakwa ri ni nyumba yako itarihite ni rahingwo na riu ciana ndio mecoka thukuru na January tondu maundu ma STEM maria maraimia STEM na career pathway yake tondu anga yake ari STEM na kigiothe ruraheo thukuru anga category 3 akaraheo kundu kuna na riu na ithe waya ndainukaga ringi maundu marituhire muno turamombatha riu na kina ni mundu wi mitugo mioru kumbana na riu ningi gutukinyite haha na ngaringi ora mugunda wakwa ni uratahwo riu ningi kora hikite muthuri ucio ndanyendete wira-ini mundu cinya aranyenda weruta njaga ri ukira mundu ri akwenda kwendaga atia ndikuire kwenda njere ko ni ngirita igiri thame nyumba iyo akwira kabongira ukite ira ungigwa mundu ambia kuonia njaga yake na nduri na mbia tukambe kumiona ringi tikwendaga undeithia na ciringi ngiri igiri ciake ndina gathina ndukana mwikithie mathabu ukimenyaga uri mwira nduri tondu kumwikithia mathabu nigetha ucione undu angia gutariria cionekane tihi harafu riu ri mwana nukwara kwe ni murimu then icio ri hari handu gukinya riu mbia cigane aiko nduma no mwikithie mahuruki wakwa ngoma ritionekana so the best thing ungithie njoka ngwire mathina makwa ukimenya ndukuhota kundeithia cut it out to muhaka unyone njaga ukimenyaga ndungithambia mandukana nyone njaga ukimenyaga tu ndungithinja ndukana nyone njaga ukimenyaga undu umwe ndungijiarithia tondu gukuhana onani uria wakomire na mutumia wa brother yake arikia gukua na arikia kuonana nake arikia hinya wake agaitirira thi Ngai akimuraga ndamuragire tondu masturbation amuragire ni kuma na mbegu na kondu mahana uguo arutaga wira wa kambuni nene muno ya soda ndikweta ndikutone nyingi muno kana yokinyaniria kana yaki no ndangikuhe wira kambuni yao kama mathi magacaria andu Uganda kama caria house garo Tanzania na ndangikwandika we wa gicagi kiao nigetha ndugoke koria irio cia fridge na kwanyu mwena thina na angikwandika wone ciringi 5,000 uthi urihe kothi no utonge no tondu nda gutio kwanyu gicagi no inuka na ngari na kagura mburi na soda na njohi na maraya ndangihe mwana waku wira gwaku ena wira kambuni kuroyano kana wira wa house garo kana kanitha toyo ngetinya gutio washman nigetha ndugateithike ndahoya Ngai witu acio makumire mbegu mahana onani Ngai arotuma ndikuga makue no Ngai aramenya weka nao Ngai ti mwana ndimuhe advice ne kere kwenda weka nao nikamuhe gitio tondu ona ni ri brother yake agia na muiretu wetagwo Tamaru warehetwo ni Juda mona nake tondu hujio horo cio ora kuhitha mbegu cio ndio heana muno no kadirikania topic icio mutarike topic iyo handu kuhitha kuma na mbegu on muiretu murio uyu wetagwo Gacera mukuru wa Juda ri aikone mundu mwaganu akoma na muiretu uyu ri muiretu uyu Ngai akirakara akiuraga mundu firstborn amuraga na to setani no ngoma
ũngĩhĩtia ũkuithie wĩ mũtumia gũtuĩka nĩ worogaganire ũkona bara igĩrĩ bara ya gũkuĩrwo na bara ya kĩgenyo atĩ nĩ ũkuithie ũraganĩte wĩna mũthuri mbĩrĩra-inĩ ũrĩa ũngĩkwarĩrĩria na kwatuĩka nĩ ũramũragire kũu ararora bara igĩrĩ ya macaka ya moyo na accusation ya mokĩte Ngai arogirie mũkaigĩrĩrwo ruo ta rũrũ ndikwenda kũnjĩrĩra maruo rwa ngoro no nĩ njũĩ na thigũkũ ĩno harĩ mũndũ ũragera ruo ta rũu na Ngai areke ndĩmwarie okorwo video nĩ ũkoimĩte mbere ya thigũkũ na yoima thutha wa thigũkũ ona mũthenya ũcio nĩ ũrabatara Ngai to nginya kũrũgia mwaka no thigũkũ Ngai arogiria tondũ Ngai ena mũndũ nĩ mwaganu akĩmũraga amũraga makĩambia kuona atĩrĩrĩ kairĩtu aka twarehire nĩ gakĩero gĩtune nĩkĩo koraga mwanake witũ metĩtwo guo ma aingĩ haha akĩrĩkio gĩthutaga wĩra haiyai gũkĩrĩ mũndũ thaa ici ũkĩrora kanitha ĩno ĩna kamwatũka gaka anjĩra atĩ roho arenda kuonia kanitha aku nĩ ũgwatũka maita merĩ yani shaitani buru atĩ nĩ ũgwatũka no ndangĩrora haha hakoroge anjĩre God is going to cement your foundation yani macaragia ũru wega-inĩ Jezebeli nyina wa maraya nĩguo Jesũ ametire ti niĩ ĩka kũhiũkĩrwo athuri kana cũĩ no ethire tũhiũka harĩa tũrarĩ mũthuri tiga kũrakara thaitha njahorere ndũngĩhota rĩu rĩ rĩu rĩ ndũrĩ mwega yeah I'm not very critical rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ mũirĩtu ũyũ wĩtagwo Tamaru rĩ na nĩ ũhoro wa kũhithwo mũthuri wake nĩ akua ndagĩka ĩyo mũithe batha-inĩ rũ na nĩ gathuri karĩ kaganu Juda na to gaciara Jesũ tondũ handũ hakareke mũriũ agacarĩrie mũka nĩko gathiĩ atĩ nake Juda akiumagara agacarĩrie mũriũ wake ũrĩa mũkũrũ mũka amwethagĩra nao ũgĩkorwo ndĩracaria mwana wakwa mũka rĩ ngũcaria mũirĩtu ũrĩa kũnge we mwene ti ũrĩa ũgũkenia mũrũguo ĩni kũgũra the best for me which means no ahikania ĩti ndahikanĩria nĩkĩo igua nginya mũthuri nĩarĩire mũriũ mũka akĩo wacaririe akĩo andũ mahana ũkĩ mũndũ gũcaria ndiru handũ na wandĩkwo na expect mũcara wothe nĩ worĩrĩaga imagine ĩni akĩrĩ kũrĩra mũrũguo mũka nĩguo ndingĩruta wĩra no wa mũcara ũgĩkorwo wĩna house girl ũrutaga wĩra wothe hanira nĩwe nyina wa ciana we mũtumia ũkirĩte ũguo ta ngui ya borithi kana ngũkũ ya broiler ũkirĩte ũguo ũtakĩmore gĩtagimaraga ũguo perpetual juvenile ũguo tũrĩkĩte hau no ndore ũkaigara mwena ũyũ ũngĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ wĩkaga ndĩ mũthuri mũgima ũtĩ ũndũ itangĩkiuga gũthiĩ kũndũ tũkwĩirwo ĩtĩwe ũkire gũthoria nĩ nyuma mũhoreru twaria ũhoro wa mitha ya gũciarwo kwa Jesũ ũtĩnĩkĩte hau mũirĩtu ũkĩrute wĩra wothe eyũrage gũthambia ngari gũthambia nyũmba gwĩka atĩa arĩkia macio mothe shaitani acere ngirathi ĩgwe ekue ũmũtaragĩre atĩ ĩgũragwo ĩ seti yũke ciringi 8,000 na mũcara wa 7,000 arengwo wothe ũkĩrĩa weka wareka thũkũme no mũcara wakuhĩrĩria rĩ wamũrenga mbia ciake nĩ ũndũ wa kirathi ti kũiyaire gĩtwarĩra mwana egune nayo yakwĩrĩire gwaku nginya macunguma me gwaku wamũrĩra mũcara wa wĩra arutĩte nĩ tondũ mistake ekire rĩu kĩrĩa weka wacarĩria mũrũguo wĩra wacoka wakoma na mũka tondũ waciria mũirĩtu wĩra wakoma na salary yake Ngai nĩ agakũraga nĩkĩo mũrũgia mathĩna watũra nyũmba nĩkĩ nginya waciara ciana itikagimara na mĩrimũ nginya ya ciana amba ũrore kana mũirĩtu wa wĩra ũrĩraga tondũ mũirĩtu ũcio mũka wa mũirĩtu ũcio wa mũhuko etagwo mbia tondũ mbia hikĩtie mũhuko hikagia mbia koguo mũhuko wake nĩ mũndũrũme ona nĩ irĩ kanua handũ erĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ irĩ kanua koguo mũirĩtu ũyũ rĩ ahana yu andote mũciĩ warĩa mbia ciake rĩ nĩ ta mũrũguo warĩra mũka Ngai akoraga na kĩrĩa gũthiĩ na mbere atĩrĩrĩ Ngai oraga first born mũirĩtu ũyũ ndateirwo anene gwĩ second born koguo gũthiĩ ũndunya mũcara na ũreka ũndĩha Ngai athũkie wĩra waku na areke nyone ũngĩ nĩ tondũ Tamaru ndaingatirwo aneanirwo kũrĩ onani rĩ etagwo onani tondũ alikuwa kazi yake ni kuonana kimwili wĩra wake nĩ kuonana kĩmwĩrĩ gĩtagwo onani na kwa andũ onani mũno haha angĩkorwo wĩ mũndũ muonani atĩ o Friday kuonana o Tuesday kĩga kĩ wĩra ndaonana o kuonana onani atĩ cirona ciĩ nduĩrĩro mwagĩtuĩrai kĩrĩa Ngai ekire onani kĩrĩa ekaga thĩinĩ wa watho wa Mũhibirania na Mũyahudi mũtumia angĩakuĩrĩrwo nĩ mũrũme ataciarĩte mwana ũmenye rĩu mũtumia ũcio ndakagĩa na mwana mũciĩ ũcio tondũ nĩ mũki na mũrũme nĩ akua koguo nĩ athira atakĩ na mwana kaba gĩkĩ na kahĩĩ akua agatiga koguo rĩtwa rĩa mwanake ũrĩa nĩ rĩathira rĩu kĩrĩa gwathiaga rĩ ũngĩhika mũciĩ ngũhũthĩre we kĩti tondũ gũkũhĩnga mũndũ mũgima ũhike mũciĩ mũthuri ũcio akue
na to mucio cio ndumenetwo na waikara ono wairo mugunda waku no mugunda no worira nigetha ritwa ria muthuru aku riture handu hore kwa ume Jokombo brother ya muthuri akamaga nawe no ciana irio kugia ri ni cia uria wakuire waku ni toroge he mundu bebe hande gwake no bebe cio tukagira kire gacia na riu uyu ndaciara nake ri wenda akiri wa mucio cio akiri wa mucio cio koguo ureka atiriri uranyita wi second born ugakomana mutumia widow wa your first born brother nigetha muonana nake ri umgeto guthambia nigetha muthambie the widowhood macaka ma mutumia wa ndigwa warikio guo ri o handa ri mwana uri agaciara ri ndagatarana waku agatarana wa first born ire yakuire anyu kwateithia your brother guciara tondu kana kau aciara no gako tondu wa gwika uguo ni akoima nja aciare kana gakungi marehe thakame ng'eni nako ni muci wikirumi magira nako athi kundu gwikirumi moragithagia ciana oke guku age muthuri ni akuire oime nja kihiko athie obwo ni mundurume nyumba ya kirumi athie ongororie kirumi moke maciare ciana ni tondu wa kiho gia kigira ri marehe kirumi kwanyu nyumba ya kirathimo the best thing reke aciare oro guku no ndegiciara na ithe so angiciara ki na brother urakuire riu akera tiriri we brother nitha wamwiraga mutumia wa brother wa mukuru ri ndogoka muronyo kwa mukuru ri ndarakihorire weru ndogoka nena mugunda riu ekire gwika ri shugurikira handu hau igwa yero ndothoguira ki we niwe mugukori handu hariku oya wima nakauga mudekaga u tio nyu no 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 maundu macio ndimoi muno onako ti kumeka tondu ndikiri nginya brother nie ngai ni ahuthagira njira nditu muno na ngai akahe muoyo mutugura muthuri unjikithagia ma nukaranyume kanyamu tucoke wira-ini uyu athi onana nake ri ciana iria agaciara ri igeto cia first born uria yakuire so ritwa ria first born ritikora ona twara twaciarwo twahikania tugaciara ithe uria wakuire tutigaciara uyu uraciarithirie ni twara ikikuhoya ngura tiriri he ciringi okay nyita thaa ici ngithi kugurana ri unyongere tugithi guceria mburi ri unengere ngiri kana mburi igiri ri ndware kwa Wanjiru ri na ringi mundurume ri no ke unjete mutumia uria twaurire nawe reke nani ndi utuku wa muthe ni nguria aza he undu tangiika yini ni kunyiti ni gucokereria nguriko no ndukuria ni ora tuthia kama kanitha mehoite kugweta haha tugekithio mitha kurugama guikara thi tukahotha nginya muhothi no hindi ya giathi tukoimwo guo bia ciuma honoku no kana tikahonoku ga kuria na no doctrine so ndungirakara ona athuri a kiama ni gutiro gituma ihiri na kigiothe no nyameno ti yao so tia ihe icio cikuruta wira ucio cia kugira rutara naki so ona ni anengera mutumia uyu ri akira ithe ni sawa hwaini ucio akira muka umuthi ndathi kwa my brother kumugathera hema na hige yakwa ngade mwiko muru kugatha hema na hige yakwa no hema yagathago na rurigi ukahurira gapegi gwetagwo hige ngakugatha hema reka muti gakugatha hema na mundurume wothe ni ari hige ingigatha hema tau ni athiete gatigane kuhonoka no kugathire nginya hema kana wahikire so ndukera curie maitho tuhunjie igiri kaba tukire advert ya producer na higi nayo higi riu nie ndikona yo tondu ndamurirwo indo imwe kiohorwo tomura indo ciohoragwo ngetoka turi athingu na horeri twi ngoro njega cihuire tha inyuĩ mwĩ mĩĩrĩ to ngoro nĩ mwĩ nginya ciĩga itarĩ tha twi ngoro njega cihuire tha rĩu rĩ onani rĩ akĩonana na onani monana na Tamaru rĩ Ngai akĩreka hakohe na itumbĩ mbegũ na itumbĩ cikĩonana ndagatha heme kĩgathwo ĩkĩiga kĩiga rĩ akĩohanda igiri kĩ maũndũ macio asa onani rĩ ndagathire higi nĩagathire wega akĩgatha tene na nĩwe warumwo onani ndĩ ataramba kũrumwo rĩ agathĩte hĩgĩ wega kĩrĩa kĩrĩa agatha hema rĩ gĩtuĩka yake nĩ kũnengera mũndũ njegeke akoya cierĩ ona
onana na kairitu gaka ri ko handa ri asa onana nako ri kairitu gaka ni hanire nako ri egatagati-ini ka wira ri mitha ri akiririkana mbegu ino yakwa ingithie mutumia wakwa uria wi mucii aciare muici no uyu ndonana nake wa my brother aciare muthamaki ngwaga kumuteithia andu maturaga ingicariria Kate connection na nyamu ya Kate production ateithike ri na agie ritwa ri na ninjitire kamuhothi haga ciringi 10 ri nake tuke billionaire ri kuguthii atia the best thing ni guka haha tugeka show teno twarikiriria ngathi kura online mutigathi kuri weka thukia ngatina kiribu gekira gwako ruira wake ni kwigagura agakena ni arenda kugiwa mwago wa handu haria no mbegu agakuma mundu wothe wanekenia nawe na gikuma mbegu ni bari ya onani aikondo kuhe mundu mbegu tio tirokoma nake na ndiari horo wa sex ndiari undu wothe ungite capital of somebody uthii haha mundu nduka-ini utindi umukirire jamu akiendia wona kwanja haikwe ni ithaa ria hwaini na ni macungwa ni iria arendia ni ucuru arendia ithaa riria keru andu makiuma stage ugathie ho wina kinya Korana Bible ni urohonokete aiga praise the Lord. Shall we pray? Nigetha muhinge maitho customers ko ciinuka ngomeno coke wetere ngune praise the God. Praise God. Praise God. Kwira we na God mugithie muno to Ngai ndahana uguo God ndahana uguo na God na God ari muru wa Jakubu no coke umenye uguo atiriri God ari muru wa Jakubu etagwo God naftari koguo uga ati praise God apu izike hivi kiheke ucoke wiki uguo my God wa muikanirira ndukumugurira matumbi ukiinuka ndukumugurira irio ukiinuka ukagira haria supermarket ona wina kamukebe akunengere kindu rathime wira uria watinda wikirite kiruru ndukagurwo mwatha kondo mahana uguo wira wao ni gwikira kiruru wira waku Ngai arotwehereria they mess you ni mundu ucio tondu riu ri mutumia uyu ri angioirwo ni kahika kanini kana kiume mucie thiku ndukugia kahike no riu ri aramuhura aseti tondu mutumia ndanamenya muthuri hinya wake ndanonaniria thiini onoreria nja kwe kuhura mieri 9 etereire rite nguo koguo ate mieri 9 arirumagwo ni andu taciaraga aretagwo thata na ti thata ni mbegu ataheagwo tondu mahana uguo ukeraga we nduri hakiri family anyu we nduri hakiri we no Ngai ni oine rutaga wira ni mucara utaheagwo you are hard working no kinya ndia kwa mucara ukaheo turugano wakinya mucio kera nduri hakiri nyoko wa gutiga kirumi no Ngai ni oi ni wakomirwo nawe no hindi ya mbegu ona rehita pikitera tukahunjagia tuma topikie ngiro no ona uhingire Bible no ino cio twikaga uguo ni roho waragia tondu no kohe mundu kwagera maundu macio ona thiguku ino eguthi kurumwo kana ona atire guthie thiguku no ruo ruria uragerera no ithe itu Ngai witu aroraga onani nigetha kunengera ucio hau thutha nigetha eherie jamu Ngai arakuheria jamu na tikuraga through death whichever way he wants ona death ni oragwo Ngai ego juga ndi muru ni oragwo na death by the way ni death iminaga atia nituragia horo wa death muri turatohigio wa death death iminaga ceasing to live to exist also ni minaga ceasing to function to thimu ikirigo gicicio ne kiatia na mathabu ndithire ira go thimu ni de ona ni mauga we buy dead phones koguo ri ni kuri kindu gitagwo dead ona battery iko ti thoku thimu thoku ni dead battery itari thoku no ndiri mwaki ira go my battery has that ona thimu itari na mwaki thimu ni kuire ituka dead ko no ithuke uritangihũthĩka na no ithire charge na ni de Ngai arota mundu cio tuke dead ukawira kau gatuma kwanyu kugie thina Ngai no akahinge nigetha kimwe wira ungi angituteithia ucio wambe uthire une mundu ungi gututeithia ira utuika ona ni gwa dead ona ni gwa dead ni dead atiga ndina mutharabari jaria uru riu ri kai tuthire ngoro-ini to uyu dead ona ni ri egagura mundu no hindi akumuhe power ya kumuteithia eheria na ni oingi ona ni mayurite guku magakuhuthira amwistira time tondu mieri 9 yathira akiuga ati toko ihuria mundu uyu ritionekanaga mwiri etere atahike na ibe maguru mieri 9 gathira mieri 9 yathira ukambia gutuika muiretu uyu ni thata muiretu uyu no Ngai wararutire muiretu uyu no anganyuaga ndawa ni mumaraya ni kuria hingitwo nigetha hure marata no kaguku ko to wa kero gitune woraga first born nginya ni mumaraya oranyuite ndawa cia family planning nikio mataraciara na mwana wakwa
first born ndaciarire nake imagine ndaciarire na first born na uyu nake wa keri ni oka akoima mbegu we sincere urumagiro kero tarike ugeragira bara no karumo no gateo no kaingato no gabutwo mathina matari maku aona ni uyu ni mundu mundu Ngai ni akimurage ni amurage ona ni ri twesteire time ona ni uyu ri we ni ekenirie na kugira nginya igenyo nginya ni ekenirie ndukariganirwo gwe gucayaga hau ta ngoma egucayaga biu agikenia agikwaramagia agikaga atia no ndafani ona ni uyu ena muka tondu akomaga no uyu muciarithirie muthuru wa mbere no ena muka wake kogo nginya ni ndati aracenjia ni ta mundu aracenjia ngari agakunyururia ugatura na ruo riu enda kuma kwa muka arahura ucangiri sacred tino akome na mundu ungi na akome nginya Ngai ndangimuria taborore tamaru uria ruo ruria iguaga ndakwira ndari arahona maithori ma murume akuhi arogote mbegu icio na moko ekire mwiri no itingioeka to ni ikuire ni ruhuho na heho ucumikio na ikohegeire gucumikio na guthirikio utaikogereire ho ndungienda serikali ndiroiga no etari mathandira atengearagia waganu no tari wakinya ho Ngai arogire kageraho ati nigetha umenye ugo ndiraria ni maundu tugereire twanakona maonani nginya micii-ini nginya family-ini nginya thirikari-ini nginya utungata-ini uyu wako handu hena onani ni arakuhuthira wega no hindi ya hinya wakinya atwara kundu kungi ndukanatuike kindu umukire no Ngai akiheria onani tunine cuino onani ehera na agithenga kiria giacokie ndeka ya muico ni ati kahi karia kari ka muico mwiritu akiumwo akirwo athie kwa turia wandigwa nake Ngai akimake sure one day Juda nake ni agakuithia nigetha aigue uria kairitu kaigua gakuithitie nigetha nie Tamaru ndoragire thuri aria eri ni kieru gitune ona we ugia nakio urage mukaguo Ngai ni agatuma makagera to matugeretie Juda nake agikuirwo nigetha acame uria iguithagia Tamaru ruo ndukana makema koguo no marigera haria mundu anagererio reke ngwire we ndogere kwirihaniria no Ngai ga vengeance is mine ko tutimahoyagera uru tutimundira hoyera uru ucio ni mutugo wa Ngai kwirihiria ko ni ndira Ngai akwike uru ni mutugo wake ndingimukania augaga vengeance is mine kwenda kwirihiria ri ndingimucenjia mutugo wake atuire nduire ndingimugarura no thingu wakwa koguo hari mundu ekunina na tini ndamuhoya ni mutugo wake ohana uguo vengeance agituma magerere tugati ndukae kuwa back to the sender watu kwa murogi gwikiria thu ciaku mathina magwikiria mathina it is not godly ni sawa ti godly no akwira vengeance ti godly no menyo nduria fani ni Bible yuga vengeance is mine no menyo nduria fani ni atiriri ona ni agioka kuragwo ndoragirwo au giko-ini agika arekirwo ahuruke na arie na nyue nigetha mukanake atigwo nake agicaria mbegu agithie kuhoya mbegu no aimwo na reke ngwire ikoragwo i chain ithiaga i chain kirajira mwana witu iko i chain tondu riri mukaonania gutigwa kihoya mbegu tondu ndarikitie gwiciara ringi mwana kamwe egutigwa kihoya mbegu nake ucio ungi amuime aigue ruo nigetha gachini gathie uguo na chain yo yothe imete kwi Juda nake Juda kwirwo ni muka ageha ti mbegu ekwaga gutwara mbegu ageha kuri tiruwe no age bia pio ukondo na bia we muharu wera Ngai kotangihe bia ni mbegu to start business igatherema na ko hako na mundu ungi we na bia ta hiti no ni moragu murimu yo riri India na bia ko ena bia tari wa gutwara na we na thina wa bia ri bia orenda Ngai akaiganania nigetha we otigwo na mbegu kuria India kana we njera na mbegu nduru wona andu mathia makaiya migunda ke tuthome mandiko riu ni maiya migunda itheiite migunda miingi agithi gukua gatekiriko Ngai aronjuragira onani atekiriko akaiga migunda eno agikua migunda eno ndikanendio na agakua na niko yeiyite mena eka 500 na ni akua agatigana ciana eka magana matano na mutikiendia then umwe wanyu kagana thina wa higo na mutiri kindu munginyita na mutiri bia muhuko na hena migunda 500 acres mukamirora oguo ngani agakua migunda yo moyete agathi agathikwo mwathira inyuothe ta mutikiendia mwathira inyuothe ikoyo igacokerio ya matunyite ikendio mundu agatoka igacokerio ya matunyite Jesus ndirakiete Safaricom mena mbeca more than 80 million rwana mukeno kwa makite bilioni 5 si andu ara makuite magatiga thimu M-Pesa na guti mundu wi pini
na hĩndĩ ĩyo mũthuri ũcio atũrĩte na mbia handa heaga mũka tondũ nĩ cianjangire igĩire handũ fulani nĩkĩo ona angĩruta mawĩra maya nginya kũgũra makamera gwaka makanitha maya nĩgetha mũthikĩtie andũ areka na ngire harĩ mũndũ wanonera Ngai haha ere Ngai rũgama na ndungata ĩno nĩgetha manyingatĩre kĩng'ũki gĩgĩgoka ũgakinya hĩndĩ ĩyo na 80,000 na 200,000 thimũ-inĩ na ndũngĩra mũkaguo ũkirĩte ũguo na cia M-Pesa itirĩ trusty hatirĩ next of king ũgakoma matiũĩ raini ũkana yao yaikara mĩeri ĩrĩ ĩtekũhũthĩrwo raini rĩ ona ĩna mbeca rĩ nĩcenjagio mbia igũthiĩ kũ igathiĩ no trust fund Safaricom magacinyita no it's about some few billions ciothe cianyitwo rĩ thikĩrĩria ha chain ciothe cianyitwo rĩ macere wa gwĩka matingĩhota gwĩka itingĩthondeka barabara tondũ cia thirikari magathondeka kĩndũ gĩtagwo Safaricom Trust Foundation ikanyita ciana cia ndigwa na mena ciana iko cia ndigwa na thĩni mena iko cia ndigwa nĩ mũkagũra imaga mbia tondũ mwana mũkagũra imaga mbia agathi kũ register atĩ we nĩ widow akaheo mbia iria mũthuri akuire atekũmahe Ngai agati mwega ndukana make nĩkĩo wanatunywo God has a way thĩno takĩwe yũmbire mũrakaraga na ihenya mũno ti mũndũ mathũkanire Christmas nĩkinyire ndweterere mzai atakĩre waciarĩte Jesu no wakĩre na ihu ndweterere athuri ogĩ moke njata ogĩ moke mũrigo ũrehwo Yusufu rĩ me ngaita kwa FA rĩ Yusufu Jesu aciarwo Maria mwena ihu Yusufu nĩ arakarĩte nĩ gũthingwo nĩ Ngai to Maria mwathi akohanda Yusufu akawa mũrigo athiĩ bagi mũraika akamũkora kama mũthuri wathiĩ kũ mara hihi ndingĩikia njangiri ĩrĩkũ mutumia wakwa nĩkĩeka rĩkanua roho akamũrete na mũraika ndũkae kuma mũciĩ ũcio wĩra ũcio nĩ tũrutĩte wĩra ũcio nĩ twaruta kũndũ kae kũmũtiga namba 2 nyũmba ĩyo warĩ nĩkuo rĩkomaga nĩgetha tũkangĩturwo kamũhe ndawa namba 3 ndũkanonane nake yani Ngai agũhingĩra mĩsaada kahinga iwanja cia ndege na kahinga embasi Ngai no akũhithe Mariamu ahithirwo kega gake ũguo makahamba orere na Yusufu tiũndũkaga ndangĩhutia na hĩndĩ ĩyo ũrugarĩ wa ta imagine wĩ mwanake mũhiki wendete akarehwo rĩrĩ na akarutwo nguo nĩ roho na ndũrĩ wamũhutia ũmenye ũguo wacoka gathiĩ bafu agethamba okĩte akaruta tauro agacuria gekero na njuĩrĩ ndaya kaha na gakuĩte mwathani kũnginya gatirĩ na pimple na dimple na nipple gatirĩ kĩndũ karĩ gagoka gakinya haha ũkero ndũkahutie no nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria Jesu aciarwo Yusufu ikarĩte hae mũrakaru nĩ ũndũ wa ihũta mĩa mwana nĩ waũ makĩona mũndũ woka na thahabu arĩaga thahabu to Mariamu ndangĩoya thahabu Jesu ndangĩoya thahabu nũ kuoya nĩ ithe ĩmahe ũcũrũ nũ kũnyua ndũrera ihu rĩene kota karĩa kĩndũ gĩtarĩ kĩa mwana waku ũngĩkĩnyita mũtumia wĩna ũngĩnyita mũtumia wĩna mwana wa kairĩtu mũgĩe ndũgũ rũciũ kahike nowe mũreherwo mũrigo nĩ gũtema twatema mwĩroreri witũ o ndagĩka ĩmwe tu tũcoke tũcokererie ũhoro ũyũ nĩ ũritũhire